Ule no cio kuri thukuru umwe tu wetagwo Mwiki primary wa thirikari na bucia ndio ni kwirega gwa kwengi no ciana iria githurai thukuru cia thirikari itingihota ona mangikata na gutire na migunda ingiakwo macukuru na koguo ngwiciria no wega kumenya ki uria guguikarwo thukuru cia thirikari ithondekwo wega biu no na waya makiri academy to ni kwenda kwa muciari kuringana hihi na ona kuria gutari kwega na makirekwo magi coexist ni gwenda kumucokeria ngatho ni undu wa uhoro wa CBC na mitariria wega muno na ndarigwo tari murutani muthuri uyu tondu CBC kiria ikoragwo ikiuga no wega kuikara tukiraga thikiriria itu na eroriria itu na ciari CBC ni githomo kia mundu akanorwo na mwena uria oneka niguo nikio kiheo giake ki mwena ucio tugatiga kunugia ciana citu na maundu matara citeithia tari we ko ni kwamenyekete utene kiheo giaku ni umemerekia chemistry wana turo thomithagio kanogithio physics wana nogithio nayo ndungianogithirio ungiathirio twaritwo korware wa CBC utwaritwo ro mwena wa umemerekia riu no ro biu na CBC no nyende aciari mamenye tugaga CBC the guiding principle kana CBC ikorwo ikiuga no child is a failure ati gutire mwana wombirwo uciaragwo thiini wa thi ati agatuika we watuhu ati ni mukigu tondu o mundu mwana wothe angithundwo wega arorwo ni mwarimu wega na arorwo muciari wega gutire mwana utaciaritwo na kiheo ngai ekire thiini wake koguo mwana ucio CBC irauga kiheo kiu twathikia gukimenya murutani akimenya na muciari akimenya na monene kiu mwana ucio anorwo na kiheo kiu na nirakena mamatika kuuga horo wa mwana ringi wa gucinirira arutwo gucinirira ati mundu ucio ri guthondekagira murango ndurabatara murango wa kuma China mundu ucio ri thondekaga tirisha nduramenya ona ndungibatara guthii China riu mauru ma muthemba ucio ndicokio horo wa kindu gitagwo capitation niguo wajuria kana mbeca iria thirikari itumaga macukuru-ini ni undu wa o murutwo na ikorwo itaritwo wako ni murutwo wa secondary school agatumirwo ciringi 22,000 na magana o to wa ndikigwete nima kuri mbeca itakoretwo itakinyite no ndagitari wa Njohi ni akigite atiri ciukaga na matina na gethire gatiuraga na koguo ri mbeca na ko ithira kinya macukuru-ini ciothe ri thirikari ni raikara igatuma kigina to na cio mbeca cio ni 22,000 ni cia mwaka mugima koguo ri itikineanitwo 22,000 hamwe no thirikari yaikara ni raikara igatuma kigina to tugithiete na macukuru magakihutha huthira riu koguo kira twina wirora twina guo ithuĩ na senator wa Matinga na senators aria angi ni guikara tukiririkanagia thirikari ati mbeca ni ibataire tumwo macukuru-ini nigetha aciari manyinyirwo ni murigo tondu uturo ni muritu muno tutingienda kuigua ati muciari no ero ningi kwi murigo ngegukua wa githomo uria tarari naguo koguo githomo kia day school tondu wega ningi tukiragia andu uhoro wa ma githomo thirikari ndigwicia ni atuire kituike free kinyati uhoro wa boarding ni day na nikio 22,000 mwana wa day school mabataire o kuriha irio iria mariaga ranji ndabataire kurihio mbeca ingi no ri mwana akiri boarding tondu hena uhoro wa gukiria ono wi day inuka hwaini ariaga mucii riu koguo hau naho aciari ni magwiciria ni makibataire hihi na mwathani amateithie na economy na ithuĩ tũrĩona wĩra wa gũthondeka economy mbeca cianjie kuoneka cikio aciari makona mbeca mũhuko na koguo thirikari ndĩremetwo nĩ gĩthomo kĩrĩa gwĩkĩte no gũkorwo hihi na delay cia kĩndũ gĩtagwo disbursement kana mbeca no ikorwo ciarithĩirio no toguo ndambia kuga gethire gatiũraga na gũcererwo ti gũtunywo kana delay is not denial koguo nĩ tũrathiĩ na mbere kwĩra thirikari matume mbeca macukuru-ini tutingienda kuigua macukuru maitu mena mathina tuigua macukuru maitu ni marĩ mwene kuriha mathirĩ ukorwo riu na irio ringi ni aria suppliers ni matiga gutwara tondu mathirĩ ni maingĩhire muno na arimu arutani mena maundu maingĩ muno marendwo mabange thĩinĩ wa macukuru na koguo thirikari ĩremetwo nĩ gĩthomo
na arutani aitu tutingienda mahatĩrĩrĩke aciari aitu tutingienda mahatĩrĩrĩke makĩria ma haria mahatĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa economy gũkorwo ĩthũkĩte na oro hau mũkĩmenye ti thirikari nĩ ĩragĩthũkirie economy nĩ maũndũ twakorire marĩ maritũ na nĩ moguo cia thirikari ĩragĩrĩire gũkarabati harĩa gũkũrĩagĩrĩra maũndũ nĩ mekwagĩra na mũrigo hũthũ mwaka ũmwe na nuthu seneta kuronaga kaĩ mũremirwo nĩ tondũ mwaka ũmwe na nuthu thikũ ĩmwe kana igĩrĩ ona tũkiuga ti thirikari ĩno nĩ ĩyo ĩngĩ ĩno nĩyo ĩraremwo nĩ gũkinyanĩria kayũgeretie maigana ũkaremwo koguo reke tũgĩe na ũhoro wa gweterera tondũ nĩ ũĩ ona akorwo ndigũkĩra andũ magĩeterere ũguo nĩ ũĩ ona hana nĩ agĩetereire na no acokire kũneo kana koguo angĩeritwo atĩ mwaka ũmwe nĩ ũthirire mĩaka ĩrĩ nĩ ĩthirire ĩwe tũ maũndũ moru metagwo atumia arĩa maga kũgĩa ciana rĩu mwana ũcio gwĩtwo Ithaka ndakĩonekire na koguo andũ tweterere tu twĩyumĩrĩrie na tũhoere thirikari na tũhoere bũrũri witũ Senator ũrĩa ũngĩra Maina nĩ atĩrĩrĩ mbura ĩrĩ kĩmera ndĩrĩ yahiũha ona ũngĩamwĩra ona mũtumia wagĩire nda December rĩ nĩ hĩndĩ aragĩire kana na gatikimenyete nginya ona gũkuruma kĩrĩa tũreka Maina nĩ kũhĩka tũrahĩka ruo tenya gaki ngwĩre maũndũ marĩa tũbangĩte mĩtaratara ĩrĩa tũbangĩte Maina nĩ mĩtaratara mĩega no kwĩrĩrwo tũrĩ na ngwĩre atĩrĩrĩ no gũtuĩrĩra mũratũ reke ngwĩre atĩrĩrĩ Maina na kwĩrĩrwo ti kũnengerwo nĩ wanauga kwĩrĩrwo ti kũnengerwo no reke ngwĩre ũngĩona handũ harĩ na gatogo kamenya hena mwaki maũndũ marĩa tũbangĩte ko no tũkorwo tũgĩgũtarĩria na seneta wa Mũrang'a tũkwĩre mawatho marĩa tũtwarĩte thĩinĩ wa senate ma kahũa ma iria ma macani ma livestock makadamia tũngĩgũtarĩria maũndũ marĩa tũbangĩte tũtitwaria ũhoro wa universal health care atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtũ seneta nĩ chairman wa gĩthomo ko tangĩra Maina atĩ for the first time senate ĩno tũrĩ nĩ tũrahotire kũiganania arutani a ECD Kenya ng'ima marĩhagwo mĩcara mĩega na kũrĩa Nyĩrĩ gwitũ nĩ twalaunchire Friday na mwarimũ Kahiga mũndũ ũrĩa arĩhagwo 9,000 arĩrĩhagwo 23,000 tondũ twaugire thogithi ciambirie gwĩka atĩa Maina maũndũ marĩa tũbangĩte marĩa tũreka nĩ maingĩ mũno na ngwĩre kĩrĩa tũreka nĩ kũharĩria mawatho nĩgetha maũndũ tũgĩũka kũmeka mawatho makorwo makĩtwarana na maũndũ marĩkũ koguo ngwĩre tiga nyũtũ ndaragia mũno aragia o kahora no niĩ tani tondũ gũkĩngũma kũma nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ onawe rĩ watuĩka nĩ ũgwetha mũndũ na ũrehe mũciĩ rĩ ndũngĩrehe mũthenya rũciũ akaroka kũgĩa mwana no ke mũme gĩtheri abana no harĩ tũmakinya tũrĩa twĩkaga atĩa ndũngĩakwo macũrũ kĩrĩa wĩkĩrĩkia nauga atĩrĩ nĩ kũhorera aragia arĩ mũhoreru no rĩrĩ mũcima tũkiuga ũguo thirikari nĩ ĩroneka overspend na njĩra nene mũno makĩria kana nĩ ĩrahũthĩra mbeca nyingĩ kana nĩ tifo irathio kana nĩkĩ ona nginya president akauga rĩu nĩ tũkũnyihia budget koguo mbeca cikoretwo ciĩkuo nĩ twakaga na priority rĩ nĩkĩ kĩratũma nginya thukuru nĩ ciahingwo kana nĩ twanina mwaka no arutani nĩ twatiga makĩnegena igũrũ rĩgiĩ funding mbeca iria tũkoretwo tũkĩmatũmĩra thĩinĩ wa mathukuru Maina kĩũria kĩu woria nĩ kĩhũthũ mũno na nĩ tũkwenda twarie ũhoro wa mũrĩa kũrĩ na nĩ tũrĩ na kĩhoto gũtarĩria athikĩrĩria na eroreri aitũ thirikari ĩyo ĩrarĩ ho nĩ tũĩ atĩ tũraumĩte corona-inĩ thirikari ĩyo ĩrarĩ ho nĩ tũĩ tũragĩire na imera 4 cia ng'aragu the worst harĩ mĩaka 40 Maina tũgĩũka kĩndũ kĩrĩa tũraconsumaga gitu no cai macani ici ingĩ ciothe nĩ kũ tũraimportaga bũrũri ũrarĩ mũhinge ũrarĩ na corona kũndũ kũrarĩ na ng'aragu koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ economic shockwaves cia kuma internal nĩ nyingĩ mũno tugacoka tukongerera ingĩ external nĩyo corona nĩ kũririkana kũrĩ hĩndĩ nginya mũndũ atangiumire Nairobi athiĩ Mũrang'a kũrĩ mũndũ atangiumire Mũrang'a athiĩ kũrĩa kũngĩ gĩtũmi nĩ atĩ kwarĩ na corona maũndũ macio mothe marorwo Maina mekĩrwo kĩraĩ kĩmwe rĩ economy itũ ĩgĩcoka na thĩ tũtikariganĩrwo kũrĩ mbara ĩrarĩ kũrĩa Russia na Ukraine kũrĩa tũrutaga ngano nyingĩ kũrĩa tũrutaga fertilizer nyingĩ ona rĩu mbara ĩno ũronire kũrĩa na Israel na Hamas reke ngwĩre tondũ andũ matiretĩkĩra kwaria ndeto icio ĩngĩaga gũthira na ihenya Maina ndora nĩ gũtuĩka ya kwaga ndora ĩngĩthiĩ na mbere na kwaga Maina maguta magũthiĩ na mbere na kuongerereka ithuĩ unfortunately iria ciothe twĩkagĩra mĩgũnda reke ngwĩre Maina niĩ ndĩnjaragia ũhoro wa ma nĩ nyumĩte mathĩra kũrĩa tũkorwo tũrĩ honest and truthful men twaragia ũhoro wa ma tũngĩaga kũgĩa mbara ĩngĩaga gũthira na ihenya shockwaves cia kuma kũrĩa Israel na Gaza tondũ mu America handũ ha mbeca iria ngira invest maũndũ-inĩ mangĩ rĩu nĩ mĩcinga arathondeka rĩu nĩ bomu arathondeka rĩu nĩ defense system arathondeka ciothe igĩthiaga kũndũ gũkũ atĩa tondũ menya rĩrĩa mbara ĩrarwo mabũrũri marĩa mateithĩkaga nĩ marĩa mathondekaga weapons
koguo ni kuga atiriri priority yake yarikia kwehera hari mbeca iria araheana mabũrũri maya third world countries cia development ri dora ni yanyiha dora yanyiha maina na indo iria ciothe tũrahũthĩra nginya farm input ni ko import ri garama ya mũtũrĩre gũthiĩ na kĩ na igũrũ na nikio wonaga mũiguire mũgĩkũyũ akiuga ritho nĩ rĩarĩrĩria rĩkĩrĩria nginya iniũrũ bara ĩrĩ kũu ona ĩrĩ kũraya nĩ ratu affect maina kĩrĩa tũkũnindi gwĩka rĩ ta rĩu Ngai nĩ aratũrathimire kwĩna mbura njega kimera kĩrĩa twĩ nakĩo kĩa macani gĩa kahũa kĩa iria nĩ kĩega rĩu nĩ kuga exports iria tũkwambĩria gũtwara na nja volumes nĩ njega koguo nĩ kuga twambĩria kũrĩhwo nĩ tũkũrĩhwo foreign exchange mbeca igĩkorwo ikĩingĩra bũrũri ũrĩkũ koguo nĩ kuga kondo gaitũ karĩa karaniarĩtio nĩ corona karĩa karaniarĩtio nĩ ng'aragu nĩ kambĩria kũgĩa na ndora koguo maũndũ mamauka mambatĩte gĩthomo nako kondo kau noko ciumaga cia gĩthomo noko ciumaga cia kũrĩ handũ wacoka ũigana andũ nĩ mathira mũno mabũrũri manja maina kĩrĩa gĩtũteithĩtie international relationship Kenya na nĩkĩo raiguire Kenya yatuĩka rated as the best investment destination nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo diplomacy harĩ presidential diplomacy harĩ kĩrĩa twĩka ithuĩ parliamentary diplomacy mũgathiĩ mũkarĩte ũrĩa ndarĩ kũrĩa Ghana na Commonwealth parliamentarians ũkamonia bũrũri wa Kenya as an alternative destination tondũ ya kũinvest maũndũ macio president akoretwo agĩka including ku negotiate maroni maitũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrĩha marelaxo kidogo including ku negotiate ko ni ta Chinese contractors arĩa marĩ kũ twĩna thira wa mbeca nyingĩ ku negotiate nao nĩgetha mbeca ici rĩ marĩ komberwo na kũrĩa nja handũ hatute ciringi itũ tũmarĩhe mbeca ici ikombo China marĩhĩrwo China interest nĩ 3% gũkũ mũ China aratũrĩhia interest ya 15% tũngĩhota gwĩka ũguo rĩ nĩ kuga atĩ strains cia economic thĩinĩ wa bũrũri nĩ ikũnyihanyiha na nĩkĩo ni nyamũ ĩno ya G2G twathi kũgũra maguta direct thirikari kuma thirikari nĩ rahotire kũnyitĩrĩra nginya dola ĩramba gũ stabilize ko tũtiekire nyamũ ĩyo maina ngwĩre dola mũthĩ ĩngĩkinyĩte ciringi 200 ma mbeca maguta na mũtu ũngĩragũra kuma ciringi 200 ma 40 twambatĩte koguo njuge atĩ maũndũ marĩa tũreka silently nĩ maingĩ mũno no nĩ atĩ mbeca gĩa kũingĩria mbeca kuma harĩa tũraumĩte kĩrarĩ kĩnini no tondũ nĩ kũrĩ Ngai mũtũra muoyo kĩmera gĩkũ mĩgũnda mbembe tũtiko import rĩngĩ kahũa nĩtũkwambĩria kwendia macani nĩ makuongerereka maũndũ macio mothe nĩ magũcangĩra economy itũ gwĩka atĩ gũkĩra atirĩrĩ ndagĩtarĩ wa Njohi nĩgetha tumenye magnitude ya mathĩna marĩa mekũrĩa mathukuru-inĩ rĩ nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ nĩ ũgwati ũrĩkũ ũkanaga na gũcerithĩrio kwa mbeca ici na nĩ tondũ tugĩte arutani amwe anene makĩheana mũkana wa gũkorwo magĩtia ciari mbeca makĩongerera ciari mbeca gũka Januari nĩ ũrona ũndũ ũcio threat icio tarĩ cia makana no gũtisha maratisha nĩ thengi mũno wa kĩhumo na njokie ngatho ũndũ wa senators aitũ tondũ mararia maũndũ nginya niĩ mwenyewe ngenda kũmathikĩrĩria gĩtũmi kũrĩa nja Akenya aingĩ matuĩkĩte andũ a gũthikagĩrĩria mũhuhu especially andũ a kĩrĩma-inĩ na magetĩkia maheni makamatua nĩguo ũhoro ũrĩa wa ma nĩ Kenya mbenjuge kaũndũ kanini gakaniĩ thabarĩ cia mũnene wa bũrũri kuma na nja wa bũrũri nĩ twatarĩrio wega mũno no ũgakora social media ona handũ ha kwarĩria maũndũ mangĩ mararia ũrĩa mũnene araitanga mbeca no matireyũria tondũ nĩ twatuire mũtongoria rĩ ndarĩ hingo angĩthiĩ tarĩ party ndangĩkorwo arathi holiday arathi nĩ ũndũ witũ arafu nĩ twĩrwo kaũndũ kangĩ no ndagĩtarĩ makiugaga chama cha jiuza kibaya chitembeza no guo kwa nini tunajitembeza twambe tuge atĩrĩrĩ he maũndũ mangĩ maingĩ matagacĩrĩte na rĩu tondũ hihi matihota gũkorwo magĩũka rĩ nĩ wega ithuĩ kujitembeza kwao tuthiĩ nginya kwao tũkeyarĩrĩrie no guo ndauga tondũ niĩ nĩ ndorete ngona biũ kĩrĩa kĩrathiĩ kĩingĩ nginya ũhoro wa andũ kwaria ũhoro wa economy harĩ kĩũrio kũrĩtie na ngwĩciria senator ndana gĩcokia piũ atĩ thirikari twĩtuĩkĩte thirikari ya kũhenania ĩkauga atĩ kupanga tunawapangia na nĩ ũhoro wa ma njugwĩre ndirĩ mwana siasa no tũkoretwo na thirikari no just 1 year na mwaka ũcio ũmwe rĩ kũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno maretwo damage control marĩa itakwenda kuga tondũ andũ othe nĩ moĩ na ndikwenda gũkorwo ngĩthiĩ siasa-inĩ mũno nĩ ũndũ woguo rĩ hingo ciothe system njerũ ĩkwambĩrĩria no nginya maũndũ maingĩ makorwo makĩgacĩrithio mwena ũũ na mwena ũrĩa no tondũ ũmenye bũrũri nĩ wagayũkanire hingo ya ithurano mwena ũrĩa ũngĩ no nginya ũngĩrakorwo ũkĩhũra thirikari ya UDA mũno ĩkaũhũra mũno na rĩu magatĩka advantage wa mathĩna marĩa mekuo o kĩndũ gĩothe gĩekĩrwo andũ makona nĩ kĩũru gĩkademonizwo no nĩ twerwo wega biũ nĩ senator witũ atĩ mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo ĩko ithuothe no tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo wetereri nĩ njũĩ wega ithuothe nĩ tũgakena na nĩ njũĩ wega biũ rĩu tũgĩcoka ũhoro wa gĩthomo rĩ gĩthomo tugire nĩkĩo bungũrũ na twacoka twauga harĩ ũkorwo tũtacirĩte na no tũgũcira ũhoro wa ECDE
no ngithi he kiuria gya kuoria atiriri mbeca ici ciacererwo ni mathina mariku mokaga mathukuru-ini nguga mathina ni maingi muno na itanamba guthathaura tondu muthi ndina advantage gukorwo ndina atongoria itu haha ndimere undu umwe na haha munyite tondu njui inyuĩ policy makers rĩrĩa tũroiga atĩ nĩ twandĩka arutani 56,056 nĩ hongera mũno no twĩyũrie atĩrĩrĩ tondũ nĩ tuongerera ũguo twĩna mathukuru maigana marĩa maraheirwo kana mahetwo JSS ma mũingĩ twĩna mathukuru kĩndũ 32,000 thĩinĩ wa bũrũri. Koguo rĩ o thukuru yaheagwo arutani erĩ at most na hingo nĩ tweheretie arutani arĩa mahurũkĩte hihi nĩũndũ wa retirement, arutani arĩa mahurũkĩte hihi nĩũndũ wa kũrĩkia maica mao gũkũ thĩ na arĩa hihi maingatĩtwo nĩũndũ wa mĩtugo. Koguo rĩ hihi gũkaheo o thukuru kaheo mwarimũ ũmwe na kuota na kĩrathi kĩa JSS kĩrenda arutani ta 5. Koguo rĩ ũrĩa ndingiuga nĩ atĩ nĩ twambĩrĩirie thabarĩ na no tũrathiĩ na mbere wega na nĩ ũndũ wa ũguo rĩ no hoe o harĩa mũngĩhota gũthiĩ tuhote gũthaĩrĩra nĩ ũndũ wa ciana citũ especially iria cirĩ thĩinĩ wa junior secondary thĩinĩ wa public schools tondũ mwaka mũgima nyingĩ nĩ ciorĩrwo tondũ ciagĩthire reke tuge thirikari nĩ yageririe mũno tũkoraga ngirathi teno ũguo mũndũ ũngĩrora akauga atĩrĩrĩ mwena ũyũ reke tũtigane naguo reke tũrore mwena ũyũ koguo harĩ ikinya rĩa kinyũkirio tũtioĩ ũhoro mũgeni wa CBC. Rĩu rĩrĩa mbeca ciacererwo na nĩ njũĩ mũhecimiwa nĩ ũyũ ũguo mũno he maũndũ maingĩ mũno mathũkaga mathukuru-inĩ. Ma principals nĩ matindĩkagwo mũno nĩ suppliers kana indo cia bata thukuru cikaga ũkona rĩmwe mĩgomo nĩ yambĩrĩrie na maũndũ mangĩ maingĩ ta macio no still njuge atĩrĩrĩ tondũ nĩ njũĩ ũhoro ũcio ũrĩ maingĩ ciĩna ng'ombe ciĩna maũndũ mangĩ maingĩ tũtige kuga no thirikari tũrarora tondũ ona rĩrĩa president ũrĩa wahurũkire etagwo Mwai wa Kĩbakĩ arĩ kuo oigĩte atĩrĩrĩ o harĩa we ũrĩ tamba gwĩgeria gũthondeka ona ũgĩtagia thirikari kanyamũ ĩkũrehere no ho njuge atĩrĩrĩ he thukuru nyingĩ mũno iria tũreta cia upbet na njuge nginya mwaka wa 87 thukuru icio ti 2007 nĩ ciaheagwo capitation nĩ kũririkana ũguo no nĩ acokire kĩrũgamio nĩ ũndũ wa hihi wa maũndũ maingĩ no nyende tondũ he ciana nyingĩ mũno irathomera kũu na ciana icio nyingĩ nĩ irakorwo cirĩ so much cirĩ under privileged na igakorwo cirĩ mathĩna maingĩ tondũ ciana icio ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũhoti imwe nĩ ciana cia ndigũ iria ingĩ ciĩna maũndũ mangĩ moru mũno. Thukuru ici cia ABET nyingĩ cirĩ mĩtaa ĩrĩa itarĩ na thukuru cia mũingĩ. Koguo na tukiuga tũkuongerera thukuru cia mũingĩ rĩ reke tũrore thukuru ici cingĩteithio na njĩra ĩrĩkũ. Na rĩu tondũ atongoria aitũ me haha ngwenda mũmenye ciana nyingĩ iria cirĩ thĩinĩ wa mathukuru ma ABET na ndikwenda gũtuĩka mũndũ wa ũkabira no nĩ ciana iria cingĩaria rũrĩrĩ tondũ rũrĩa tũraria na nĩkĩo waigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ ona ũngĩthiĩ onakorwo ta mũciĩ wa Nairobi ũthiĩ mũciĩ wa Eldoret ciana iria gũkora street-inĩ nyingĩ gũkora cikĩaria ta ithuĩ ndiũĩ harĩa haha penire kana hihi makĩaria maragia ta ithuĩ no njuge atĩ ĩko no tũhote gũthaĩrĩra thukuru icio no hakorwo he hega mũno na ngĩũka kũrĩkia nĩgetha hihi tũhe mũhecimiwa Joe kanya nĩgetha tũripũraire rĩ njuge mwaka nĩ ũrathira rĩmwe mwaka ũgathira na mbeca cigakorwo citarĩ cirakinya thĩinĩ wa mathukuru mamwe koguo tukauga onokorwo nĩ irokaga na gĩtĩna harĩ gĩtĩna gĩakinya gĩgacererwo rĩu ũngĩhe mũndũ reke tuge ngwĩre nĩ ngũkũgũrĩra ranji ũmũthĩ na njage kũgũra ũmũthĩ ngagũra okay rĩu ĩyo yoke ĩbatiĩ gũkorwo rĩu ngĩgũra ya mũthenya ũcio koguo rĩ haha no nyende tũgerie mũno kũrora na tondũ nĩ njũĩ wega biũ twĩna good policy makers maya nĩ maũndũ mangĩthiĩ mathondeketwo na magĩrĩre na nĩ njũra othe ndĩroiga tondũ principals aingĩ nĩ maratũrora na ndĩrona ona amwe makĩnyandĩkĩra messages haha ũguo nĩ marauga ũguo nĩguo. Thengiũ mũno makĩria na nĩ tũgũcokeria tũkamba gũikĩria hanini na nĩgetha tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩorania ciũria icio seneta tũranie tondũ cia mwaka ũcio mwaka nĩ wathira na matinanengerwo ciothe nĩ makune yani funding model gũkorwo gĩthiĩ atĩa na mbere thĩinĩ wa next year nĩ tondũ cia next year nĩcio megũkorwo rĩu magĩtia mwaka ũyũ ũngĩ tũragĩthiĩ na inyuĩ mũrĩ senators wĩra wanyu ũmwe nĩ oversight ndagĩtarĩ wa Njohi oiga horo wĩgiĩ thukuru ici cia ICD nĩ iraga nginya ciana Neo nĩyo project ĩrĩa ĩrarĩa thaa ici thĩinĩ wa governors marakos ECD nĩ nyingĩ mũno nĩ marakĩrwo nĩ mũkoretwo mũgĩthũrima kuona ũrĩa kũrathiĩ okay
Twabe twekerie tugicokereria tukorwo tugitiria ndereti tugathi kurai. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Matemo ma mutabruko wa mohoro. The pricing is likely to go to $150 per barrel in the coming months. And it could go as high as $300. 300 shillings per litre. Minister wa hinya wa kuhuthika Davis Chirchir kuga kuri na uhotekeku wa maguta gukinyiria shiringi 300 hari orita matuko twerekeire angikorwo haro iri irathie na mbere gatagati ka Israel na Hamas ndeguthira. Makiria marutwo 900 kirathi gia form 4 kwambiriria kigeranio gia KCSE umuthi thiini wa shesheni makiria wa 10,000 guku ministry ya githomo ikiuga ni gathikite mitaratara mikinyaniru ya kuhurana na uishi wa igeranio. Na baya dwaria makwire mutino-ini barabara-ini ya Naikuru guthie Eldoret kiroko kia umuthi kuongerereka na gukinyaniria andu 11 thutha wa andu angi 3 gukua makirigitwo thibitari-ini munene wa Naikuru. Na munini wa president Rigathi Gachagua gucemania na atongoria aria athure ikiro-ini itiganite kaunti-ini ya Kiambu niguo gwetha kihonia kia ndugamano iria ikoretwo kaunti-ini ino gatagati kao na gavana Kimani wa Matangi. Thank you. No wega muno makina nitwagicokereria ni gutiriha toka nigetha tutirihe na ndagika nini muno makina. No ni ati ni njiganu ni tugukorwo twarikia gucira maria turagicira na hatari kuria maregu muheshimiwa senator nyuto twambiririe na uhoro wigie oguo ndagitari wa Njoi yahutia. Ati arauga ungiragurira njira urarega. Tucemanie rucio riu rucio ngigete ndungihera njigi. Kana thirikari ni gwika uguo ni gutigira ati ni akiria thiri na murigo uria wothe irakorirwo yatiga mathukuru na twaingira thiini wa next year kuma January tutigukorwo tukigwa ninge kwina mathina ni tondu wa mbia iria ciatigirwo cia mwaka uyu turi thiini waguo. Thank you Kihumo na juge concern ya Dr. Njoi ni concern valid. No gutiri besha citakuriho. No kiria gwika thiini wa kamiti yakwa ya githomo ne tugugeria twite andu eri nigetha moke matunengere specifics kana matwire atiri mbeca ici iri ikari huri ni undu akirugita go planning ni tugwita CS wa githomo kana waziri wa githomo Mheshimiwa Mashogu tucoke twite tono yokire na githomo tucoke twite mwene mbeca
CS wa Treasury Professor Juona Ndungu nigetha moke matutariria atiriri mbia ici cia macukuru tondu ni njui thirikari ina mubango wa gucineaniri titurie kana ni makuneane turie maranene na mitaratara iriku makaneaniri on counties ni kuri kindu twitaga disbursement schedule but counties ri cikanayo mbeca cigana ona mweri uyu ungi inayo mbeca cigana ona mweri ungi inayo mbeca cigana ona ko kire turabatara ri ni gwita athuri acio marieri getha maneane nyamu teo ya counties disbursement schedule getha ona arutani ri anene ya macukuru ri mamenye na megubanga maundu mao atia koguo ni ngwenda kuga the earliest possible opportunity kana na ihenya uria kungihoteka ni tugwita kamiti-ini ya githomo maciaci mau mari meri no ti mauge kana na ni gucokera ndacokera tondu tukira ko emphasize kana tukira gukindira undu nitucokeraga ti mauge kana mbia ici ni ikuneho kana itikuneo to ni njui thirikari ni ihariirie kuneana matuire ikaneanwo ri atia cigana na matune ni matuko maigana me kuhuthira ndi haria mbona wa Njohi ni kugwetete uhoro wa arutani 56,000 akauga matina igana ni undu wa JSS kana junior secondary school na nima no na yoro mari ndekirwo na muthenya umwe koguo ri gutire hindi kuri kwandikano arutani thiini wa mwaka umwe arutani 56,000 na koguo ni tubataire twambe tucokerie thirikari ngatho ni undu wa gukora tondu thina uyu wikuwa shortage ya arutani macukuru-ini ti hindi urokire ni thina ukoretwo kuo matuko maingi na koguo thirikari ya William Samoei Ruto ri irokire irambe iramenya ni ku address thina ucio na koguo mambite makandika arutani 56,000 mwaka umwe ri tugiri mwaka ungi twandike oro tacio ri no ungi wa gatatu twandike oro tacio ri riu na mathina ma uhoro wa arutani namba ya arutani gukundera thiini wa macukuru ne kunyiha koguo ri hau ni kwanjia turambiriirie koguo kwina mubango tocio maybe moving progressive mubango wa kwandika arutani oro mwaka wiho hau no tukwire wiho na koguo ri tuge giki no kiambiriria ngwaci nyingi twambiriirie na arutani 56,000 surely tutingirwo turi andu makomete maundu-ini ma githomo na koguo njeterere tuge tweterere mwaka ungi naguo tondu ni wakimenya turathio tubangite ndamenya mwaka ungi naguo no tukorwo na demand ingi tondu ni tukorwo twathie riu ninge grade 8 ni juri ungi ni tugathie grade 9 na ni twitite kamiti-ini yakwa ya githomo ni njiriga gwita murugamiriri wa kindu gitwo Teacher Service Commission kana TSC murugu gitwo ndagitari Nancy Macharia na ngimuria thaici ri ni turaharira JSS kana junior secondary arutani matina igana na twina kirathi giki kia grade 7 ngimuria tondu riu ni tugucoka tukorwo na grade 8 mwaka turorete na mwaka ni jure wa 2025 ni gitukorwo na kinya grade 9 koguo tugakorwo na requirement ya arutani ya JSS aria turabataraga mwaka uyu ni ku double ndingi mwaka turorete tukubatara namba maita meri mwaka turorete tugotoruti na grade 7 na grade 8 mwaka wa 2025 tukabatara namba iyo maita maigana tugakorwo riu junior secondary riu ikinyite hari rakinya tukona grade 8 grade 7 grade 8 na grade 9 na kijira na gituhakikishira ta kamiti ati mena ni taratara mega ya guthi mandikite arutani na bogu jiri andu aitu thirikari ni bangite tuguo ikibanga muheshimiwa nigetha tuke hari seneta wa Nyerere kurendekaga arutani 5 no thukirathi kirandikirwo murutani umwe na ni twathie thiini wa next year ino murahatwira gukwandika nuri kwandikwo ningi murutani umwe handu harutani ningi 5 turaiko tukwandika maybe muigano wacio turakiandikire then tukota ku address issue no atende tondu tari tugatuka aria me 7 either ici grade 7 ni wasted generation ni tondu wa uria maraingirire kana matina hota gukorwo makiheithio wega uria kuragirire then ni kwaingira ngia meje mareka capture na umaheo mwarimu umwe gap ino tukahota kumefeel thank you arimu ya 56,000 ri othe matinandikwa JSS peke yake umenya kwina kinya arutani ya primary school kana na kuria lower primary manandikirwa
kuri kindu gitagwo employment on need basis na riu ri Nanzi Macharia na Teacher Service Commission ndirenda gwitikia nimekubanga arutani aingi aria makandikwo ri makorwo rugwicira shortage ya na kuria thi ni rambire hihi kunyihanyihio ri arutani aingi makorwo maria junior secondary school tukigia na arutani ngiri ta 20 hihi 20 igana na 5 no makoma twaro junior secondary